Thibitari-inĩ munene wa Narok ni kuo gavana wa kaunti Samuel Ole Tunai atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa iria ĩrerĩkana nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 38. That we want this medicine to reach of course to each hospital in our sub counties, here at the referral hospital, Nareja Ngare Hospital, Lolonga, Murwa Dikir, Kilgoris and Lolgorian, and then the health centers and the dispensaries. Tunai augite thirikari yake ni irutanĩirie gũtigĩra aikari a kaunti ni maramũkĩra motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na koguo no egũthiĩ na mbere kũgũra ndawa ingĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩra gũtirĩ na ũnyihu. As a county government, we want to ensure that two things are happening. One, for provision of health services, two things are critical. One, that the medicines are available, because without medicine, then we are not able to provide healthcare. Secondly, that the health workers are available. Tunai oho nĩorĩtie aikari a kaunti metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo kũmundwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 tondũ kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ andũ mahota kumwo motungata ma thirikari angĩkorwo matithecetwo. There is a big difference between a person who is vaccinated, if you happen to get COVID-19, and a person who is not vaccinated. And we want to tell the people that COVID is still around us and it's still killing people, and especially the new variant. It's very, very serious. Kũringana na Tunai gũkinyĩria rĩu andũ 10,000 a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo nĩo merĩkĩte gũthecwo njanjo ya COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.